Ndũgamano ya ũtongoria kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ ĩthiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria, Gavana Johnson Sakaja akĩng'etherwo nĩ mũingĩ nĩ ũndũ wa wagi wa ũigĩrĩrĩki wa thirikari yake. Mwaraho wa maĩ ma gĩko itũũra-inĩ rĩa Umoja tu gĩcigo-inĩ kĩa Embakasi ya ithũĩro nĩ ũmakĩtie mũingĩ wa itũũra rĩrĩ magĩcakaya igũrũ rĩgiĩ ũhagũku wa ikĩro cia ũtheru mwena ũyũ. Sasa hiyo kitu imetuadhiri sana, hata watoto hakuna mahali penye wanachezea. Sasa inaleta hata kipindupindu, inaleta hata typhoid, inaleta magonjwa mengi sana, hata umbu. Imetuadhiri sana. Nĩ thĩna ũmagũmĩire kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe, thĩna ũrĩa ũrĩ matũũra-inĩ maingĩ gũkũ Nairobi. Magonjwa si ati tunasema ati itakuja, tayari tuko nayo hapa, kwa sababu tukiangalia immune system ya watu wetu wazee, kitu kidogo tu, hata unaelewa, kidogo tu kwa mwili inaharibu, na kama wametuacha ni kama hatuna hata uongozi, hatuna, ni kama watu hawana serikali kwa hii dunia. Nĩ ndeto ĩgucĩrĩirie mawoni matiganĩte, mũtongoria wa bũrũri ndagĩtarĩ William Ruto agĩcakaya nĩ ũhagũku wa ikĩro cia ũtheru gũkũ Nairobi. Na nĩ kumana na maya kwĩrĩga kumbũka ũhotekeku wa thirikari ya Nairobi kũneana mamwe ma motungata mayo kũrĩ thirikari nene. The functions bestowed upon the county government of Nairobi by the Constitution will remain county functions. We shall not transfer. We shall not transfer any functions of the county of Nairobi. Nĩ mwerekera ũnyũrũrĩtio nĩ atongoria athure thirikari-inĩ ya Nairobi makiuga harĩ na bata wa Sakaja kũheo mweke wa gũtungatĩra mũingĩ wa Nairobi. Tũhingĩrĩte mũno tondũ gĩtĩ kĩu gĩake kwĩna andũ aingĩ mũno marakĩenda, kwĩ andũ aingĩ mũno meyumĩrĩtie mararũgama gavana Nairobi, na so no nginya mũndũ akĩrũgama ende kuonania atĩ ũrĩa wĩ gĩtĩ ndarĩ ũndũ areka, tondũ gũtirĩ mũndũ ũragweta ũhoro wa ciana citũ, gũtirĩ mũndũ ũragweta ũhoro wa sewage iria ciĩna gũkũ gwitũ, gũtirĩ mũndũ ũragweta wa kabara kamwe barabara ĩmwe igĩrĩ ĩrĩa ahutahutangĩtie, gũtirĩ mũndũ ũragweta. Machakos kũrĩ andũ maumaga Kiambu, kũrĩ andũ maumaga Kajiado, kũrĩ andũ angĩ maumaga the surrounding counties mararaga na, I mean, mokaga kũruta wĩra Nairobi no mararaga kũu county-inĩ icio ingĩ. So what does that mean? Nairobi County is a business hub county. Nĩ county ya kũhũrĩrwo biacara na nĩ county ikaraga andũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna.